Hĩndĩ ya riũa inene gũkũ bũrũri-inĩ, aikari a matũũra mamwe nĩ magũmagĩrwo nĩ ng'aragu, andũ makĩhoka ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari na ikundi ingĩ hamwe na andũ a wendi mwega. Gĩtũmi gĩkĩ gĩgĩcũngĩrĩria gĩkundi kĩmwe kuma bũrũri wa Jerumani kwambĩrĩria tabarĩra ya gũthomithia arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩrĩu. Ile shida yenye naona wakulima wako nayo sana ni hawaangalii ile gross margin yao vizuri. Ile unajua siku hizi tunafanya kilimo biashara, lakini unakuta mkulima hata ajui mbegu, hiyo input yote na kila kitu ametumia imecost pesa ngapi. So hata price ile ya soko ikiwa mbaya vile siku hizi iko mbaya kidogo, hawajui kama wamepata profit ama bado hawajapata profit. Tunafundisha wakulima kulima maharagwe. Ile huku inachukuanga 45 days to 50 days cause kuna joto. Tunasaidia wakulima sometimes na fertilizer na tumewajengea kodom ili iko pale. Sasa tutakuwa tunafanyia kazi yote hapa. Arĩmi kuma mwena wa Ithanga kaunti-inĩ ya Murang'a na Kithimani kaunti-inĩ ya Machakos makĩgunĩka na mathomo maya marĩa matabanĩirio mũgũnda-inĩ ũyũ wa Muo nĩ kambuni itiganĩte iria nĩ hamwe na cia wendia wa mbegũ cia kũhanda. Na njĩra ĩyo nĩguo tugeretie kũnyitithania arĩmi. Mũrakĩmona haha ona mũngĩrora gũtirĩ mũndũ mũhũtu. Tukageria kũmonia ũrĩa mangĩteithĩka na ũrĩmi. Mwaka-inĩ mũhĩtũku, gĩkundi gĩkĩ na kĩrĩa nginya gĩakagĩra arĩmi barafu cia kwehia magetha mbere ya matwarĩtwo thoko, nĩ gĩakire barafu ta ĩno mũgũnda-inĩ ũyũ, muoroto arĩ gũteithĩrĩria arĩmi a kaunti ya Machakos na kaunti ya Murang'a. Nĩ ĩteithĩtie arĩmi a gũkũ tondũ mĩciri yarĩ kũrĩa thĩinĩ ona na nyanya tukaciga hau nĩgetha itikathũke. Kuma hau rĩu nĩ gũtwara na kwe. Ningĩ ũria thirikari cia matũũra na ona thirikari ĩno ya thirikari nene atĩ arĩmi aya nĩ andũ arĩa marakũria economy ya bũrũri. Mageria gũteithio na makĩrwo cold room ici nĩgetha ona ũtonga ũcio ũgũcoka kaunti-inĩ ici citũ. Na nginya tũtige kũrora kĩrĩa investment ĩrĩa tũrekĩra, tũrore kĩrĩa gĩkũrehwo nĩ investment ĩrĩa tũreka. Nĩgetha bũrũri ũyũ naguo ũkũre na tũgĩe na indo na arĩmi mekĩre mbeca nguo-inĩ. Arĩmi arĩa mekinyĩtie mathomo-inĩ maya magĩteithĩka na ũtaaramu wa ũrĩa marĩgũraga mbegũ njega cia kũhanda, gũtungata mĩmera yao ĩ mũgũnda na ũrĩa marĩigaga magetha mao wega na gwetereria thoko ĩthiĩ igũrũ. Changamoto sasa tunaona tukishikana na serikali na watupee mbegu yenye imekuwa satisfied, then shida ya production in terms of tonnage ya wakulima itaimarika na itawasaidia kwa kukuza chakula kwa hii area. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari nene na cia kaunti nĩ ciũrĩtio kũnyitanĩra na ikundi ta ici ciĩna muoroto wa gũteithia arĩmi nĩguo mũingĩ kwĩhũnia, kũgĩa na mbeca na kũhũrana na ng'aragu bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.